Umuthi tusemanitie ta ma director ma kiama kia Yes Pastors Forum abuja ma Kirinyaga nigetha tutare andu a Kirinyaga tondu abunjia ingi ni matukanitwe na mbeca makabinga Kristiano eitwa Kirinyaga. Riu ni ndirenda kwariria andu a Kirinyaga tumaririe twi ma director ma Yes Pastors Forum tumere matikahitithia andu a Ngai na matikabitithia makanitha ni undu wa kiugo mbeca. Tumere maruthiririe na mone otheri uria tuonete thiini wa Kirinyaga nigetha andu matigatukanwe tondu turaruthiriria turona abunjia ri ni mbeca mararia makabeni andu na magatukania andu. Ithio guteke ndu turite no ni turenda kuba andu a Kirinyaga direction ira yagiriire. Tumere atiriri ni monete wira uria urutitwe ni Madam Governor wa iguru thiini wa Kirinyaga na maretua tu matirona wira uria urutitwe ni Governor kuma thurwa. Ithio ni tuonete na Governor wa iguru arutite wira mwaka omwe na mieri tondu rita ria mbere ya thurwa ambire agitwarwo egotini kunyarirwa utuku na muthenya ndakarutire andu a Kirinyaga wira. Thutha ucio ma MCA namo makimuoya makiambiria kumuimpeach kumusukuma nigetha ndakarute wira. No Madam Governor wa iguru ri ni arutire wira na tukiwona na ni turawona mundu na meitho ni arona. Riu gocokete gugoka andu angi mabanage mbeca makiugaga ange ibano 500 angi ibano 300 anga cigana ngakirigwa atiriri Kirinyaga ri utongoria kugurwa na mbeca inge ageka ni undu aria macemanagia ni amabeaga akamabea nguku agacoka akamabea indo cia kuthondekera ng'ombe irio. Koguo andu acio ni kuonanitie mawiko aria ngika nigetha andu magie kanyamu mubuko na andu ona ngiaria uguo andu ni moyo uguo ngiaria ni moyo uguo ati ni gwekite na guku macinani ngurubu nyingi ni acieteithitie muno na nguku kurithia ng'ombe kuthondeka ithei cia kuthondeka irio cia ng'ombe na andu mageteithia nigetha mone kanyamu mubuko. Koguo riu tungimucokia ringi no eke maundu manene kuri andu aria angi matigaru mangienda guteithika kubitukira Governor witu na riu ibinda riri turi ni tuonete magegania make. Ithue ni tuonete kana ni tuonete maundu maria athiete agikaga ona angikorwo ringi na ringi kwanagia na kiria na kirigiriria giake gwika maundu maria magiriire ringi na ringi miaka iria ambiriirie oro uguo ni wega kumenya ati thutha uyu ni ekite maundu manene. Mathibitari ni monekete ona maendeleo ni monekete thiini wa Kirinyaga maria mangituma athie na mbere o uguo arambiriirie na undu ucio ni wega tumuhe kiria tumuhe direction na tumuhe ona uhoro wa guthie ringi na ringi miaka 5 tuone kana ni ekuongerera maendeleo maria akoretwo arutite.